Nĩ mawakiri ma raia wa bũrũri wa Turkey Harun Aydin arĩa marokete igoti-inĩ rĩa Kahawa kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa kũrerĩgĩrĩirwo nĩkuo Harun aragĩrĩirwo nĩ gũkinyio nĩguo athitangĩrwo mahĩtia ma kũheana ũteithio wa mbeca kũrĩ itoi. No Harun ndaigana gũkinyio gũkũ na mawakiri ake maugĩte manyitĩte riboti cia kwĩrĩkana nĩ ahũndũrĩtwo nĩ thirikari nginyagia bũrũri wake wa Turkey. Myself and my team, we were ready today to start the criminal process if the government was, serious enough or bold enough to charge Harun. Hii mambo yote ni siasa, kama vile nilisema kuanzia last week ya kwamba huyo mwekezaji Harun ninamjua kutoka kule kwao, na nikaomba ya kwamba kama anashikwa wanishike na mimi. Ahmed Nasir, umwe wa mawakiri yake, augĩte rĩu megũtĩmĩra igoti-inĩ gũtetia ũrĩa thirikari ya Kenya ĩranyitire na ĩragagia Harun na gũcoka kũmũhũndũra kwao ĩtekũrũmĩrĩra watho, na makongerera atĩ ta mawakiri yake matiraheagwo rũtha rwa kũmwarĩria. Because deportation is done according to a certain procedure and laws. The government cannot just deport, just because someone is a friend to the deputy president. That's not an offense under our penal code. So we will challenge that. Tuta make sure apate justice, kwa sababu kuharibia mtu jina ama kuharibia inji ya Turkey jina, ni mtu ako na familia, ni mtu ako na watu wengi, ni mwanabiashara, mwekezaji mkubwa sana kwa inji mingi. Arĩa maramunyita mbaru mathiĩte na mbere na kuga ĩno nĩ mbara ya ũteti ĩrĩa ĩrongoreirio kũrĩ mũnini wa president hamwe na andũ arĩa othe maroneka marĩ na ũrata nake. Na hatutatishika na yule mwanabiashara kule kwao wako na record yake mzuri. Hiyo mambo yote mmefanya ni sawa sawa tu. And we will bring him back to this country, whether it is this year or next year or the other year. It doesn't matter. We will get, we will ventilate his grievances through the court system. And I'm confident that when you try that process through the court will reach a decision that Harun was unfairly treated. Nĩ mũtugo kũringana nao ũngĩrehera bũrũri wa Kenya gĩconoko angĩkorwo thirikari ndĩrarũmĩrĩra watho na ĩratambia mũtugo ũcio nginyagia kũrĩ ageni arĩa maumĩte mabũrũri mangĩ. When you arrest someone from the streets every day, say that he has financed terrorism, then as a government you don't even have the guts to bring him to court so that you can see that process through. It shows how shameless, and this is so unfortunate. Aydin akoretwo moko-inĩ ma maabitha borithi a rũhonge rwa kũhũrana na ũtoi arĩa mamwĩkirie ngono aumĩte bũrũri wa Uganda, akĩrĩkana nĩ aheanaga ũteithio wa mbeca kũrĩ itoi, na rĩu gũgwetererwo kuoneka mwerekera ũrĩa cira ũrĩa mawakiri yake mekũhanda igoti-inĩ ũkuoya, na kana nĩ ũkũrigicũra kĩriga kĩrĩa kĩrigicĩirie icera rĩake gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩriboatĩra Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.